Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ maabitha a ACC kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩmaikirie ngono ACC ũrĩa ũrarĩ wa Maragwa Alex Mukindia makĩmũkuruhania na ciĩko cia ngukumio ya mĩgũnda na kũrĩa thutha ũcio arekereirio na ndahũrũ ona faini. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩu andũ matiganĩte kuma Maragwa nĩmambĩtie kwĩyumĩria magĩteta gũkungio wara nĩ abitha ũyũ na kĩĩranĩro nĩmegũteithio kwĩgwatĩra taitũ cia mĩgũnda na njĩra hũthũ. Kama sikusaidii shamba yako itaenda na watu wengine. Wewe nataka utoe 100,000 nikusaidie ili hii shamba isinunuliwe na huyo mtu wa chief au huyo mtu wa land board. Aniambia hata hiyo quota utatoa 100,000 nikusaidie. Mwena sina ni kama shilingi 70,000. Akaniambia hiyo 70,000 haiwezi kutosha. Hiyo shilingi 20, 20,000 ni ya DC. Shilingi 20,000 ni ya registrar. Shilingi 20,000 ni yangu. Hizo zingine 10 these are transactions. Na siwezi kumpa karatasi tu safari kidogo kidogo hivi, na mimi nataka hivi. Wewe hutakuja board hata siku moja. Wakati utasikia mimi nikikupigia simu, wewe jua title iko tayari, utakuja kuchukua title. Na hiyo shamba yako hutaipata. Na nitaandika barua hata kwa registrar mashamba, hiyo shamba yako utapata. Rĩu nĩmahoete thirikari ya Murang'a ĩingĩre harĩ mbara ya ngukumio ya mĩgũnda kaunti ĩno kuona andũ aingĩ magereire gĩtengeri-inĩ oro ta gĩkĩ ona ĩndĩ matigana gũgateithĩka. Haha anyandĩkĩire matirĩ reference kũrĩa, gũtirĩ application yakwa ona ĩmwe ĩkoragwo kũu. Meaning atĩrĩrĩ, twatwaraga application nĩguo rĩu ndamenyire ndatwara kĩrĩa, twatwara application amĩrega akamĩtarũranga ngiri ciakwa 70,000 na ingĩ tu nĩ nyingĩ ciothe hũthĩrĩte ngiri kana rĩa 50 gĩakwa kĩenjerio mũgũnda wakwa transfer kũringana niĩ na mwene kũnyenderia ũrĩa twarĩkanĩire, na ngiri icio ciakwa 70 tondũ ndandeithirie no nyende ani anjokerie. Gũkĩrĩ ũguo, MCA wa Icagaki James Mwangi nĩorĩtie mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtio mbeca nĩ abitha ũyũ makorwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi. Ndakũria mũingĩ wĩtĩkĩre ndagĩka ĩno gũthiĩ borithi ya Maragwa, ona mũthuri no ngũmwĩra etĩkĩre gũthiĩ kũrĩ DCI Makuyu ariboti ũhoro ũyũ, tondũ nginya ona DCI nĩ arakinyĩte handũ akaiga kesi iria menacio nĩ nyingĩ mũno, no gũtirĩ ũndũ marahotaga gũthiĩ gwĩka. Na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aratunywo mbia cia, aratunywo mbeca ciake na njĩra cia ngungo, nĩ akoragwo akĩrwo gũtirĩ kũndũ kũnene angĩthiĩ, gĩtũmi nĩ aigaga nĩwe chairman wa security, na no aige nginya mũndũ no aikio, no ahingĩrwo njera, kana no aikio nginya no ahingĩrwo borithi, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Na OCS aingĩ a Maragwa arĩa manathiĩ kũria ciũria, gũtiũnina mweri ũmwe, angĩũria kĩũria nĩkĩ kĩratũma andũ manyitwo na nĩkĩ kĩratũma andũ ma complain, no kweherio meheragio gũkũ Maragwa. Oho nĩahoete thirikari kwambaga gũthuthuria maabitha aya mbere ya macenjetio icigo-inĩ ciao cia wĩra. Maita maingĩ akorwo nĩ andũ arĩa marandĩkwo mawĩra ma wathani wa matũra, reke makamba kũrehwo kũrĩ mũingĩ magathuthurio, no ti mũndũ agatuĩka athiĩ andĩkwo aruta mbia haha kana agoka akareherwo mũingĩ akerwo ũũ nĩwe twandĩka. Maragwa andũ aingĩ mokaga gũkũ mahuana kamũguĩ kũhĩnja na makiuma gũkũ maima marĩ itonga. Kũringana na riboti kuma kũrĩ mũnini wa county commissioner mwena ũyũ wa Maragwa, mawĩra mũigana augĩte Alex Mukindia no egũthuthurio makĩria nĩguo arĩa othe akungĩtie wara maheo kĩhoto kĩao. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ.